orire ena ũkũrũ wa mĩaka 24 na rĩu thaa ici ena mĩaka 36 tondũ ena mĩaka 13 kuma ũra. Na hatirĩ ihĩtia twahĩtanĩtie nake. Ona akiuma gũkũ twarĩ oro hamwe twarĩ thayũ. Nĩ ndeto ikoretwo igĩthiũrũrũka tũnua-inĩ twa aciari a Naomi Wairimu Kariuki makĩmũririkana kuma ora na njĩra ĩrĩ kĩriga mĩaka 13 mĩhĩtũku arĩ gĩcuka kũrĩa andĩkĩtwo wĩra wa kwendia nduka, no mũthenya ũmwe nĩ aumagarire na agĩtiga era mũmwandĩki athiĩ mĩhang'o o ndagĩka nini iria rĩu ituĩkĩte mĩaka kĩrũndo. Mwaka wa 2007 mweri-inĩ wa mũgwanja narĩ handũ andĩkĩtwo nduka. Mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ-rĩ anjĩrire atĩ nĩ amwĩrire nĩ ndathiĩ handũ no ndigũikara nĩ ngũcoka, igĩkinya thaa 9 ngũkorwo njokete, na rĩu ndacokire. Ciũria itarĩ anja ikoretwo igĩthiũrũrũka meciria-inĩ ma andũ a nyũmba ya Wairimu kuma mwaka wa 2007. Tũkoretwo twĩna ngoro ciĩna kĩeha nĩ gũkorwo mĩaka ĩyo yothe tũtekũmenya mwana ũyũ witũ harĩa arĩ, na no tũkene tũngĩmuona. Ndĩraigua ngoro yakwa ĩ nditũ biũ rĩrĩa ũmwe wao atarĩ ho. Ona rĩrĩa megũka gũkũ ngamwaga ndikenaga, njiguaga ngoro yakwa ĩrĩ njũru. David Kariuki ũrĩa nĩwe ithe wa Wairimu nĩongereire maya. Ona ciana iria twĩ nacio korwo ciamenya mbere ya gũthiĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ we mwene no acoke kinya kũrĩa aciari ake, kana ethe mũndũ wa hau itũũra amwarĩrĩrie na amwĩre atĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩndakarĩtie nĩ gĩkĩ na gĩkĩ, na rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ũhoro ũcio ũnditũheire, mũndũ ũcio nĩ ekũmũtara na mũrũnge. Andũ a nyũmba ya Wairimu makururĩire atĩ marĩcokwo nĩ thayũ wa ngoro o ũndũ ũmwe na meciria rĩrĩa marĩgomana na Wairimu. Na nĩ ingĩkũria tu angĩkorwo wĩ handũ ũkũigua thauti yakwa wĩtĩkĩre tu kwĩyumĩria, tondũ hatirĩ ihĩtia twahĩtanĩtie nake kana ũndũ mũũru twekanĩte. Angĩnjigua no agerie acoke tondũ ona harĩa tũtũũraga noho tũgĩtũũraga, tũtirĩ twathama. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau Wambui.